Thina munene wa wagi wa mutu niguo riu ukureire ya Kenya maitho na kuria riu ica ikuhe bagiti ya kilo 2 ya mutu wa ngima yaya gukorwo igiconeria muigana wa ciringi 150 kuona thei anini a mutu ne marikitie kwanirira matire na mbembe cia kuigana kuona thirikari ne cereirwo ni kurekereria muigana wa ngonia milioni 3 cia mbembe iria ifatarainie ta uria iri gakwiranira tukire na kieha tondu ithei ta 50 already ni hingite ni undu wa thina ucio na turona gwathie uguo na mbere inge no iguthie na mbere na kuhingwo. Production capacity ikoragwo 100 tons na ni tuhotaga guthia mutu ucio o muthenya no muthenya wa umuthi ona tutingikinyia tani 20 na twina kieha muno tondu turihite mbeca citu ciothe kwi National Cereals and Produce Board no ni maregete guturekereria mbembe. Kurikana na muikariri gite wa kiama kia United Grain Millers Peter Mwangi Njuguna ni ati ginyanagia na riu ngonia ya kilo 90 ya mbembe irugameire muigana wa ciringi 4,000 na thirikari ndaigana kurekereria mbembe iria mabatie ona thengia ya gukorwo marihite muigana wa ciringi bilioni 1 ciumia 3 hetoku. Angikorwo riu mbembe kuri ironeka na 3,200 utamirehete factory kwoguo ugicoka umire factory mbembe yo igukinya na 3,500. This translate atene kuga mutu no nginya uthie ciringi 150 $. Angikorwo mbembe no ndiguka maugite githagathago giki gicungiririo ni ndugamano gatagati ka bodi ya irio nyomu bururi-ini NCPB undu umwe na ruhonge rwa kuiga mithitho ya irio bururi-ini rwa Strategic Food Reserve retore maugite ingiaga gutaithuranwo na ihenya ni gukorwo eri ugwati munene kuri bururi ni undu wa andu aria metagwo a mifugo ni turoria thirikari ati itikire kweheria window ya igoti nigetha mahote ku import mbembe ĩrĩa ĩtagwo ya yeru tondu kuronania tugicindanira mbembe ya white ya mbembe kuri andu na kuri mifugo. Ni turugamitie andu 75 tondu turameta riria tuona tubebe tondu tubesha turia twina tuo tukagura tubebe tunini kwoguo tugeta andu ta 5 aria meguthia tubebe tu macoke mainuke. Riu ni marikitie kwandikira thirikari marua iguru ria githiurure giki ikiurio gwika mituki hari kugura mbembe nja ya bururi na niguo gwithema kwehereria gwa thina uyu makiuga iria iri kuo gwa kahinda-ini gaka igakorwo ikinikirira mweri-ini wa 7 mwaka uyu turi. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.